Tukanyite ugeni mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri umuthi akiri muthenya ungi mwega na muthaka wa kana no ria tukwita na kimoni muthenya wa Thursday na muthenya wa umuthi nie na muruna wakwa Kate tukorwo tukiingira kuria matura-ini thiini wa county ciothe 47 tukarora maundu ria maragithie na mbere ukurio rio rikuo nikikire kururia nikigikite na mangi maingi no muthenya wa umuthi tuko tukirora kindu gitagwo urimi matura-ini na urimi uririkane ni mamwe ma maundu maria makorirwo makinyagio kuma thirikari-ini nene na gutwarwo kuria thirikari-ini cia matura hihi urimi ukoretwo hana atia arimi na mareganiro urimi uyu atongoria maro ni marona otoria bururi ukiragwo ati urimi niguo munyiginyigi wa bururi uyu beo njithi ni merutire kurima kana maikuga twethe kuria kwina mawira ma wabici maya na mangi maingi ni mutuko tukirora muthenya wa umuthi na ukirikana no ukorwo gitwariria kuhitukira namba itu nguhi niyo 22488 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV na thini wa studio tukiri na ageni aria matugeneire no ningi kunyita ugeni ritwa riakwa jitagwo Ikuwa wa Boshi na mwiroreri twina ageni kuma miena itiganite turi na muhiuria kana munini wa speaker kuma kuria county-ini ya Murang'a niwe Moses Gashoi na oho no MCA wa kuria Kihumbu-ini na oho ni turi na Honorable Kamau Foro ucio nake ni MCA wa kuria mwena wa Kikuyu county-ini ya Kiambu na oho ni turi na Njuguna Gaba ucio nake ni murimi na oho no mundu mwethi na no turi na mutongoria kuma kuria county ya Nyeri Kirimukuyu agwitwo Muriithi Dagita acio no amwe aria tukorwo tukiarandiria nao na oho no tukorwo tukigwa uge wa aikari kuria matura-ini maitu niguo maututaririe hihi arimi marauga atia na makiri ihinda-ini riri kwina mbura ni manjiririe kuhanda kana mareterera mweri wa kana ota mutugo niguo makianjiririe kuhanda mana mangi maingi nimo turakurehera umuthi tabarira-ini ya uge waku na togoketi akorwa gitariria ani tugukorwo tukimurika na njira ya kingi nigetha tumenye bururi uyu ukiriha agwakinya ni urimi no tutanamba kuingirira reke riu tukorwo tugitigira Kate Mwaro uyu ambe atugereri maundu mamwe maria makiriho na maria tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi. Mwiroreri kwajiriria na haha tukwajiriria na kwamba gutaukwo ciigie urimi niguo tukorwo tukigira ndereti itu ya muthenya wa umuthi na nguririkanie ino ni tabarira ya uge waku tukianjiriria urimi wirikanaga niguo munyiginyigi wa utonga wa bururi ni tukorwo tukigeria gutaukwo ni uhoro uyu na wiragwo ni munyiginyigi na makiria nigukorwo ati urimi niguo korwo githukira gicunje kiria kinene muno kuri utonga wa bururi kuria urimi uthukagira makiria ma gicunje kia 21 hari igana na kuga ati utonga wa bururi ukorwo thondeketwo na njira nene muno ni urimi uyu na makiria kuona ati gicunje giki kia 21 ni giteithagia na makiria ni kumana na mbeca iria ciukaga kumana wendia wa indo cia urimi ja wa bururi na tukioraga uhoro wa munyiginyigi oho urimi wiragwo no munyiginyigi tondu woka ni guthondeka mieke ya mawira twarora guku bururi-ini gicunje kia 40 hari igana ni kiahota gukorwo na ni makiria ma 40 ni andu aria makoragwo mehokete urimi a muturire-ini na gwoka ni mawira to mawira ati tondu we ni murimi kwina mawira maumanaga na urimi maria ni hamwe na ta mundu uria uragira magetha kuria migunda-ini akamitwara kuria thoko-ini o hamwe na iganda-ini ucio ni umwe wa wira uria umana haha na urimi tugithi na mbere hari 40 hari hau o hau 70 ni andu aria makoragwo kuria icagi-ini no tugithi na mbere ni tukurora kuria urimi ukoragwo kirimu urimagwo county-ini ciothe guku bururi-ini no indi urimagwo na gicunje kana na njira itiganite na ni urimi wa mimera itiganite no muno county iria itongoretie urimi-ini gitaro-ini kia Mount Kenya ni Meru kwina Naikuru Nyandarua Murang'a na Kiambu na ku county icio kuri magwo mithemba itiganite ya mimera county-ini icio
na kwa twathia ja wa county cia gitaro kia Mount Kenya kwina Nandi, Bungoma, Kakamega, Narok na Bomet. No ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua nĩguo twambe tũmũrĩke ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho Kate nĩ gũkorwo gĩtũtwarithia na njĩra njega nĩ ũndũ wa gũtarĩria maũndũ maigana ũna marĩa tũgũkorwo tũkĩrikĩra namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgetha wona twagĩthiĩ na mbere tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ tũramũrĩka makĩria ũhoro wa ũrĩmi, nĩgetha twathiĩ kana twaingĩra kũrĩ ageni aitũ tũkorwo tũkĩrikĩra tũmenye nĩ hathĩna ũrĩ, nĩkĩ kĩagĩte, tũgũteithĩka atĩa. No tũtarĩkĩtie reke twambe tũcoke gwĩ Kate nĩgetha tũhe mwena ũcio ũngĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũgwetereire tũkorwo tũkĩrikĩra makĩria, tũkorwo twambĩrĩria na ageni aitũ. Kate agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra nderwo kaũndũ karĩa gekũreha thĩna nĩ gathondekwo thiĩ na mbere. Na nĩ ngatho ikua tũkorwo tũkĩwerera harĩ hau mwĩroreri tũkũrĩkĩtie tũkĩmũrĩka ũrĩmi gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Toguo tũkwanjĩrĩirie twakorwo tũkiuga atĩ ũrĩmi ũkoragwo ũhĩmbĩirio kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, no ĩndĩ ũhĩmbĩirio na gĩkĩro gĩtiganĩte. No twarora gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya, kaunti ya Meru nĩ kaunti ĩrĩa ĩkoragwo itongoretie na ũrĩmi na makĩria nĩ ũndũ kaunti ya Meru nĩ kũmwe kwa kũrĩa kũrĩmagwo mĩraa na njĩra ĩrĩa nene mũno, na koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũteithagia bũrũri na njĩra nene, na oho no gũkĩrĩ mĩmera ĩngĩ ta macani na kahũa. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru kũu nakuo nĩ kũrĩmagwo mbembe na njĩra nene o hamwe na waru. Ona kaunti ya Nyandarua ta ũrĩa ũkĩũĩ mwĩroreri gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkoragwo ĩtongoretie na mũigana ũrĩa mũnene mũno wa waru, tondũ gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana kĩa waru ciothe gũkũ bũrũri-inĩ ciuma kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Twathiĩ nakuo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũndũ kũĩkaine kumana na ũrĩmi wa kahũa o hamwe na macani, na ũndũ ũngĩ kaunti ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩmenyekana naguo ica-inĩ ikuhĩ nĩ ũrĩmi wa avocado kana makorobia marĩa metagwo ma Hass. Kũu nĩkuo makorwo makĩrĩmwo na njĩra ĩrĩa nene. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu onakuo nĩ kũrĩ ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ta kahũa, macani, nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo pineapple na macadamia. Na guo tũkiuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya tũkĩrora kũu kũngĩ bũrũri-inĩ kwĩna kaunti ya Nandi. Twathi Nandi nakuo nĩ kũrĩmagwo macani o hamwe na kahũa. Na twathi na mbere kwĩna kaunti ya Bungoma na Kakamega nĩ kaunti igĩrĩ ciũĩkaine mũno kumana na ũrĩmi wa kĩndũ gĩtagwo sugar cane kana igwa, na kũu nokuo ona kambuni cia gũthondeka igwa gũkũ bũrũri-inĩ ikoragwo. Tũima kũu tũgathiĩ Narok nakuo nĩ kũĩkaine kumana na ũrĩmi wa kĩndũ ta ngano o hamwe na mbembe. Nakuo Bomet kũu kũĩkaine kumana na ũrĩmi wa passion fruits o hamwe na nĩ kũrĩ kinya macani. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ mĩmera ĩtiganĩte, na tuoka kũrĩ mĩmera nĩ kũrĩ mĩmera ĩrĩa tũrĩmaga nĩguo tũhandaga kana nĩguo tũrĩe, nĩyo ĩtagwo food crops. Tũima hau nĩ kũrĩ mĩmera ĩngĩ ya kwendio, ĩyo nayo ĩtagwo cash crops. Na tũgĩthiĩ na mbere ĩno nĩyo mĩmera ĩrĩa tũrĩmaga nĩguo tũkorwo tũkĩrĩa mũno. Twarora mbembe ihandagwo hakuhĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa mĩgũnda yothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩma kũrĩ mbembe nĩ kũrĩ mũcere, ũcio naguo nĩ ũkĩũĩkaine mũno kũrĩa mwena wa Mwea, waru, nĩ kũrĩ ndengũ, nĩ kũrĩ mboco, mwanga, ngwacĩ, mũhĩa o hamwe na ngano. Icio nĩ iria kaingĩ tũrĩmaga nĩguo tũkorwo tũkĩrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ irio ici nĩcio iteithagĩrĩria bũrũri guoka nĩ gũthondeka ũtonga ũcio wa bũrũri ũcio tũiga atĩ ũrĩmi ũthukagĩra makĩria ma 21. Tuoka harĩ irio iria twendagia nĩ kũrĩ kahũa, na bũrũri wa Kenya nĩ ũĩkaine mũno harĩ wendia wa kahũa nja wa bũrũri o hamwe na macani, na oho nĩ kũrĩ wendia wa mahũa macio kaingĩ nĩ tũmona makiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Oho nĩ kũrĩ makongo nĩ iria ciĩtagwo saiso, nĩcio twendagia igathiĩ igateithia harĩ ũthondeki wa nguo. O hamwe nĩ tũrĩ na mbamba na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni o hamwe na matunda. Nĩ maũndũ matiganĩte ma ũrĩmi mwĩroreri, no tũgũthiĩ na mbere kũrora maũndũ mangĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua.
Nĩ ngatho Kate no akorwo gĩtũtwara wega na njĩra njega na kũrikĩria makiria maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere gwakinya nĩ ũrĩmi kĩrĩa tũrĩmaga gĩkĩa kũhũthĩra gũkũ kĩrĩa tũrĩmaga gĩkĩa kwendia na kũrĩa bũrũri wa nja. Maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora na njĩra ndikĩru rĩu tũkĩrĩ na ageni aitũ thĩinĩ wa studio nĩgetha maũndũ makorwo magacĩrĩte. Tũkĩrĩ mwena ũyũ na ageni akwa nĩ ngũkĩmanyita ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra na nĩ wagĩkaga mheshimiwa na tũkwambĩrĩria harĩ we tondũ we ukiri muikarĩri gĩtĩ wa ũrĩmi kũrĩa bunge-inĩ ya kũrĩa kaunti ya Nyeri. Wambe ũtwĩre ũrĩmi nĩ ũtũire ũmũthĩ ũyũ ũrĩ mũnyiginyigi wa bũrũri? Thengiũ mũno Ikua, na nĩ wega nĩ Inooro TV nĩ ũndũ wa kũrehe umemereki ũyũ wa kwenlighten arĩmi aitũ, na njuge ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩyo backbone kana mũnyiginyigi wa bũrũri. No ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ ũrĩmi ndũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo ũrĩa wagĩrĩire nginya nĩ thirikari nginya nĩ department, na hau nĩho thĩna witũ ũrĩ ithuĩ ta bũrũri. Tũgakorwo ithuĩ tũrarani bũrũri more of political leadership gũkĩra economic leadership, tondũ rĩrĩa twaga gũ-support agriculture, economy itũ ndĩngĩtuĩka ya ku-expand nĩgetha tũthondeke mawĩra na nĩgetha maũndũ makorwo magĩrĩire. Kwa mũhano ngwĩre ũngĩrora budget citũ cia national na counties, ũngĩrora budget ya ngirigaca ikoragwo ihetwo mbeca nini gũkĩra nginya budget iria ingĩ itarĩ very essential. Na ndauga agriculture nĩ essential tondũ rĩrĩ, wa mbere twĩna nĩ ĩrarehe mbeca na nĩ ĩrahe kĩndũ gĩtagwo food security, tondũ mũndũ ona angĩkorwo atarĩ mbeca na hũne no ahote gũ-survive. No ũkorwo na mbeca no wĩ mũhũtu ndũngĩkate ndũngĩ-survive. Again twarora cash crop, okorwo nĩ kahũa rĩrĩa twahota ku-produce kahũa kaingĩ nĩ tũkũhota ku-export na tũgĩe na dollars thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na rĩrĩa wagĩa na dollars nyingĩ nĩ wa expand economy na nĩ tũkũhota gũ-create jobs. Again tũngĩ-produce cash crop itũ wega nĩ tũkũhota gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition, tondũ ũngĩthiĩ gũthondeka iganda no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo raw materials, na ũngĩkorwo ũtarĩ raw materials ndũngĩhota gũthondeka kĩganda, na ũngĩthondeka kĩganda nĩ wathondeka wĩra harĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ thĩna mũingĩ twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ unemployment to young people. Na koguo no njende kuga yes, mũnyiginyigi witũ wa bũrũri nĩ ngirigaca, no ndĩkoretwo ĩkĩheo priority ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrahe maũndũ mangĩ priority, indo iria ndĩciĩtaga kũrĩa gwitũ ndĩciĩtaga brick and mortar. Onaga thirikari kana political class renda kĩndũ gĩtagwo brick and mortar, no waka kĩnyũmba nĩgetha andũ mone ta waruta wĩra, no waka kĩnyamũ kĩnene kĩroneka na maitho. No ngĩrora ngirigaca, it is more of a program, na program nĩ ĩtĩkaga time, tondũ ndũngĩhanda ũmũthĩ na ũgethe rũciũ. No rĩu andũ aingĩ marenda bara tondũ nĩ maramĩona. Again thĩna ũrĩa ũngĩ tũkoragwo naguo nĩ atĩ tũtirĩ na enough water for irrigation. Iyo nayo nĩ ĩra sabotage ũhoro wa ngirigaca. Again ĩrenda budgetary allocation, na ũngĩrora nginya World Bank nĩ ĩheanĩte guideline ikauga 10% of the budget ya bũrũri tarĩ gũkũ gwitũ developing country yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ to the agriculture. But in reality ũrĩa tũrona nĩ atĩ budget itũ ya bũrũri it is not even 10% ĩrathiĩ kwĩ ngirigaca. Ũguo I want to challenge the national assemblies and the county assemblies rĩrĩa tũra make budget no nginya to make sure at least a minimum of 15% nĩrathiĩ kwĩ ngirigaca kana sectors that are supporting agriculture like water for irrigation. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ ndona funding. Actually ngĩrora budget itũ mbeca nyingĩ iria tũrona cia ngirigaca irabandwo nĩ mũndũ wa nja. Ndona funding nĩkĩo ũraigua kwĩna programs yetu na FCDP na andũ irabandwo, tondũ nĩ ta tũtendete ithuĩ ta Africans na Kenyans. Handũ wa gwĩkĩra mbeca harĩa hara grow mbeca tũrekĩra kĩndũ harĩa hara consume mbeca. In Kenya we are more a consuming country than a producing country. And that is the biggest problem woka uhoro wa ngirigaca. Nĩ wega ndacoka kũrĩ we nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ wario ũhoro wa kĩndũ ta value addition. Na nĩ njũĩ kũrĩa kwanyu nĩ wendete kwarĩrĩria mũno ũhoro wa kahũa, na ndĩrona act ĩno ĩrokire ya kahũa ĩno ĩragĩcainirwo mweri-inĩ ũyũ wa 3 2026 nĩ ĩrarĩrĩria maũndũ mau ma value addition. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi kana nĩ kũrĩ na ũguni makĩria kũrehe. No reke twambe tũthiĩ nĩ twario ũhoro wa wandĩkani wa mawĩra, tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi na makĩria mbeũ njĩthĩ. Na tondũ twĩna mbeũ njĩthĩ ũgwĩtwo Njũgũna thĩinĩ wa studio,
Njuguna ngunyite ogeni thiini wa Inoro niwe gutwire urimaga ki na niki giatumire we handu thie wabici ugethe wira wa muire guthie kurima. Thengio muno ikwa nie ni maembe na cai. Cai Kagema iko na maembe Kirima Koge Makuyu. Ndendaga urimi muno tondu ni haiko saturated, haina watu wengi kwa hiyo. Jaba muno medaga ofisi maandike mavathuti riu we Gen Z no warora Gen Z marenda wabici na kwandika no we ukiuga kuri ndie na mbere tondu urimi wina longevity. Umuthi ni guhanda, rucio ni fertilizer. The process keeps growing and it helps young people. Na wira ni very scarce. Ni kuhota wira ni kazi ngumu sana. Challenge sana. Ndiraigwa gikuyu giaku no kiega to ni urageria we Gen Z uthiete mugunda. Challenge iria muno muracemania nacio ta Gen Z aria me urimi-ini ni iriku? Ni ado akuru. They don't want us to farm. So unaomba mzazi kashamba anakuambia wewe enda soma, tunataka ukuje utusaidie. Na au wazazi hawajui hii shamba ni yenye imetulea na tunataka kuleana na tuendelee kuendelesha injili. Yes. Ni wega ni urageria no tugwithio ukigeragia tondu ngwiciria mbeu njithi no urimi ni undu tofauti na no hego kimariria ngikorwo ni me ukihota guthikiriria mahote guthondeka kanyamu. Ni tugucoka nigetha twire urimi uyu wina mbeca wina future no ndagike no mwiroreire ketombe tuthi mwena uri ungi gwikit nigetha nake agitwire maundu maikarite atia mwena ucio na maria maragithie na mbere county itiganite cia ageni aria kiri nao muthenya wa umuthi. Kiti agikoni uranyamukira mwaro ucio ni waku. Thank you muno ikwa ni mwatanjirira ndereti itu o wega na mwena uyu ndina Moses Gasho ucio ni MC wa kuria Kihumbu-ini na oho nowe munini wa speaker kuria county ya Murang'a na oho ndina kama uforo ucio nake ni MCA wa kuria mwena wa Gikuyu kana Kikuyu county-ini ya Kiambu. Na Gasho itu kwanjiriria nawe ndiye kwanyu urimi ukihuana atia tondu ndigwa mwena uria wa ikua mbeu njithi akiuga ati andu akuru ni maregete gutigira ciana migunda niguo ikorwo nacio ikionania utaramu acio. Tani twanjiririo twire we Murang'a kuhuana atia? Thengi muno Kate Muthoni mwena ikua na nitukenaga muno ni undu wa show ino ya uga waku tondu ni hotaga guteithia Wanjiku gutaukwo maundu na kamwe platform njega ya kwaria njetago Gacoi otoguo wagweta. Gacoi athuragirwo wodi to Kihumbu-ini na njokagiria andu a Kihumbu-ini ngatho ni tondu wa guthura rita ria gatatu na twagithie kuria Murang'a aria tuthuritwo no magakithura ta deputy speaker wa bunge ya Murang'a. Na njuge ni ngwenda kuoya mweke nyambe ngeithie eroreri aitu othe a program ino handu maratwirorera. Ndiramenya kwina andu maratwirorera kuma ng'ongo mbalimbali to ni ngonete mundu gwitwa Kamure kuria Ithang'ana ri me mukai-ini wa Ciko ni akunjerite ni maragi twirorera. Njuge kuria gwitu Murang'a ni tugeretie gwikirira urimi na njira nene na njuge mwanake uyu waria muthenya wa umuthi ni angenia muno ni tondu umuthi mbeu njithi ya gwitu kuria Kihumbu-ini itongoretio ni mwanake witagwo Saira witagwo Nduati wa Mithia me handu hetagwo Rugaita thaa ici na no ngwenda kuoya mweke uyu njire arimi a gwitu othe metikire guthie Rugaita haria opposite kanathari karia ka Rugaita tondu kwina andu meita Kerishan Green Farm nio maroka guthomithia andu na horo ucio organizitwo ni mbeu njithi matongoretio ni mwanake ucio ndaiga na mwanake ucio ni muthigari civil servant no ni acokaniririe mbeu njithi nigetha mahote gugithoma. Oho kuria gwitu kumba mweri 20 na 21 kuria Marira Farm ithuĩ ta county ya Murang'a ni tuorganizite uria tuguthomithia arimi na ni tura invite arimi magoka kuu Marira Farm kuria Kigumo nigetha mathomithio njira nyingi cia urimi. Marathomithio ciĩgiĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya ũrĩmi kana? Ya ũrĩmi maũrĩithia, ũkũria, ũthondeki wa tĩri,
maundu mothe mundu urenda guthoma uhoro wothe wigi urimi ma expert me kou governor ne rathondekire uhoro cio hamwe na county government itu ni tugukorwo kou thikũ kahinda ga thikũ igĩrĩ no he handu mwanake ũrĩa gweta ona niĩ ngwenda kũmũnyita mbaru nĩ tondũ aciari aitũ nĩ matũraga na uhoro ũrĩa wa gĩtene wa kuga atĩ mũgũnda atĩ mũciari akahe ciana mũgũnda akũra kana athiĩ na nĩ ngwenda kuga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ aciari maragaĩra mwanake mũgũnda na family akakwĩra ndakũhe kamũgũnda haha no mũkorobia ũcio ndũkanae kũhutia ũgakĩona nĩ marenda kwĩnyitĩra mũno nĩkĩo gĩatũma njuge no nyende kũ encourage mbeũ njĩthĩ ũhoro ũcio wa kũrĩma tondũ rĩu nĩ mwanake ũngĩhota gũthiĩ obici na ikare thĩ na thiũrũrũkage na gatĩ kũu no nĩonete ũrĩmi-inĩ nĩkuo indo cikĩrĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ magatiga kũrĩa kinya thĩ ĩgathira koguo ũrĩmi ingiuga mũndũ angĩũrĩma kĩbiacara nĩguo kwagĩrĩire. Haya, thengio nĩtũigua Mũrang'a ũrĩa kũbuana bũrona tũgĩũka kaunti-inĩ ya Kiambu na inyuĩ he mĩtaratara mũgathĩkĩte nĩguo gũteithĩrĩria mũrĩmi na makĩria kwanyu nĩtuona nĩ mũrarĩma mĩthemba ĩtiganĩte ya mĩmera. Thengio Kate, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ ona wa gũkĩnjĩta gũkũ kwa uge waku na njokerie eroreri othe a Inooro TV ngatho nĩ ũndũ ona wa gũgĩtua Inooro TV atĩ nĩyo TV yao njuge nĩguo Kiambu twĩna mĩtaratara mĩingĩ na rĩrĩa njĩraga haha ndakwĩrĩte kũrĩ ithuĩ nĩ tũheanaga tũkũrwe na mbembe na fertilizer but in reality Kiambu County Government kana County Assembly nĩ tũ-approvete mbeca consistently ndaigua oiga Nyeri matiheanaga mbeca ciganĩte consistently Kiambu nĩ tũ-approvaga 1.2 billion per financial year mwena wa Girigasha na mbeca icio ikoragwo cia subsidy ingĩ nĩ cia kũhe andũ mbembe tũhũ cia kũhanda angĩ makaheo ngũrwe angĩ makaheo thamaki kwĩna subsidy ya fertilizer ya kahũa tondũ Kiambu icigo itiganĩte ikoragwo na ũrĩmi tofauti tau kũndũ ta Gĩthũngũri na Rari nĩ ũkora Rari nĩ kũhandagwo mbembe mũno na indo ingĩ mwena wa Gĩthũngũri ũgakora kwĩna ũhoro wa ũrĩithia wa mahiũ ng'ombe that is livestock farming wathi nĩ wari ũhoro wa makadamia na mananathi wathi mwena wa Gatũndũ na kũu koguo o icigo itiganĩte kana sub county itiganĩte ikoragwo na ũrĩmi tofauti tau gwitũ Gĩkũyũ ũkĩrĩ andũ mahandaga mbembe kũrĩ angĩ livestock farming ũhoro wa ngũkũ ũhoro wa ng'ombe na uririkane Kiambu no kuo tũgĩkorwo na gĩthĩnjĩro kĩrĩa kĩnene mũno kĩa nyama kũrĩa Ndagurĩti ĩyo ĩ ward ya Kikuyu ward kũrĩa ndungataga koguo ithuĩ Kiambu he ũndũ tũigĩte twaingĩra Kate nĩ twahĩtũkĩirie governor mbeca tũkamwĩra nĩ tũkwenda mbeca ici 400 million ikagũraga fertilizer igatwarĩrwo andũ na nĩ tũigĩte gwĩkwo registration ya farmers initially nĩ twarĩ na mũbango wa andũ metagwo village based advisors na andũ acio matwarĩtwo training nĩ World Bank atĩ o mĩciĩ 10 kũrĩa kwĩna ũrĩmi mũingĩ o mĩciĩ 10 gũgakorwo na mũndũ trained atĩ nĩ mekũhota ku-identify farmers na acreage yao mũndũ akĩheo mbembe akaheo kũringana na acreage ukiheo thumu kana fertilizer ukaheo kũringana na acreage unfortunately ti hingo ciothe maũndũ marĩa mũgĩbangĩte ma implementagwo ũguo nĩ ũkoraga na to Kiambu nĩ ũkoraga magavana maingĩ marenda gwĩka the popular thing akoya mbembe icio na fertilizer icio agathi kambe ageta andũ 4,000 ikaheanwo kiholela no tũragĩthi na mbere as MCAs tũkĩencourageaga executive arm na governor atĩ mbembe ici na indo ici nginya mahiũ tũcui tondũ tũheanaga tũcui 800 per ward na mũbango witũ warĩ atumia ngurubu ĩkanyitwo andũ ta 30 makaheo tũcui magacoka mũbango mikakati igekĩrwo makendia matumbĩ mau ECD iria tũraka tondũ nĩ tũkĩarokĩtĩte a lot of money kwĩ ECDs ũcio nĩguo ũkowe mũbango witũ ndũkĩrĩ ũrakinyanĩra wega tondũ tũcui tũingĩ tũkĩheanagwo kũringana na ũrĩa governor oka andũ arĩa maheo namba marĩa mbere nĩo maneagwo tũcui tũtano no mũtaratara kana mũbango ũrĩa twabangĩte twĩ bunge na tũrathiĩ na mbere gũtindĩka nĩ atĩ livestock officer tondũ makĩrĩ kuona nĩ marĩhagwo mũcara magathi maka-identify farmers na makama-train mutumia ngurubu ĩrĩa mathiaga ngumbato marĩa atumia 50 rĩ ũrĩa wĩna space gwake magoka makaiga tũcui 1,000 na magagĩtrainwo tondũ agriculture nĩ devolved thirikari nene nĩ yadevolvire most of the things cia Girigasha na extension officers makoragwo mandĩkĩtwo from the ward level okorwo nĩ maraheo mũcara mũnene no gũtirĩ wĩra mararuta tondũ wĩra ũrutagwo nĩ politicians na njũrie nĩ mũrĩ mwacoka na thutha kũrĩa mwanaheana tũcui tũtũ na tũkũrwe muone kana kwĩna umithio tũcui no anjĩra nĩ twoyaga process no tondũ nĩ ũndũ
atongoria ake Kiambu makoretwo makiuga kuma mwaka mwito kugwiciria thaa ici ni gukinyite mwaka umwe gwe kundu muthiete kana mucokete mukona nyamu tucui tuto kana tukurwe tutu twaheanire ni tureheire andu aya umithio kana arimi aya ni monete faita kumana na urimi uyu na tondu ndi wa kanitha ndi muhonoku ngwaria ma uhoro wa ma ni ati gicunjĩ-inĩ kia 100 andu 10 ni okoraga 10% ni okoraga aria maheirwo nio mena tukurwe tu tondu wa muheanire okora he mundu rugamaga hau na rori gavana arikia kuheana akagora tukurwe tu kuri anake acio 200 300 500 no tariu hari andu maraheirwo last week kuria kundu gwitagwo kino kihumo nacio icio ni iraheirwo farmers real oguo thina witu ti mbeca thina witu ni accountability na as MCAs na nijue my colleagues aria mehane megwitikira wira witu ni oversight executive oguo ithue ni twetete waziri next week kamiti-ini ya ngirigaca bunge niguo oke aturehere MC ororirie statement ni andu igana mehetwo ngurwe maikaraga ku na mabenefitete atia so ucio niguo wira uria turutaga but so far 10% only thank you na gacoi tugiuka kuri mbere atuthiete kuri ikua niko kaunti-ini ya Murang'a ni kundu kumwe kuikaine muno na urimi wa avocado ni undu wiyukitio na njira nene na mo maembe twarora ni mwaka uyu ni ta maembe maraikarire muno gukira mwaka mwituku kurari na kindu kirerikana ati kwina maembe maingi gukira uria gwatanyitwo hihi kwina maundu ta thirikari mutashoketie niguo guteithiriria arimi gukiona thoko na oho ku value add niguo matigakiurire migunda-ini thank you muno wa mbere ni ngwenda gwitikania na my colleague ati maita maingi county cieka maundu maria tungita ni populist politics ukaheana kindu oguo utari na mubango na county nyingi ni gwikoretwo ithu no njuge taru county itu ya Murang'a miaka ta iri hitukite ni tukoretwo tukiheana mbembe na njira tayo egutaragiria andu magetwo kiharo magoka makaheo mbembe na fertilizer oguo araiga ugakora kinya andu ni maroire indo icio no ithui ta county assembly na muno kamiti itu ya agriculture ni ahotire gwita chief officer witagwo Apollo na waziri wake witagwo Mugo tukimera method iyo marahuthira ti njega na kimera giki riu mbembe ici turaheanire digitally twerire arimi meyandikithie nigetha murimi uria genuine indo ciokari computer ikagenerate ka OTP agaikirio agathia ka redeem agakona ka voucher turahota kuoya makiria ma merchants 300 ma kindu within the county kuria county ira provide transport ira twarira andu acio ku matuka-ini riu mundu aroka na ka message gake akanengerwo na by so doing how ni turarorire ni hekuge na accountability onoko kuri arimi ingi muno matanakinyirwo ni turetire chief officer na department yothe na turamera next time magerie kwa apology arimi ingi tondu kuri arimi genuine matanakinyirwo no aria marakinyirwo feedback ile menayo ni njega muno tondu maraiga riu gutiri na msongamano na ni uramenya bebe ona fertilizer yanengerwo murimi hasa wina mugunda tondu no ugikore mundu ni athire mwaihura kiharo mwara raini oguo araiga akora mundu arugamitie ngari haria agagicigura agathii guthondeka faida nayo ti human intended purpose igioka kwi maembe ithu twaingira oguo ni twagire na program ya ku connect arimi a maembe na carbon tuna carbon igire kana ithatu ite utinda gicigweta tondu mukiwa itikiriheire tukama connect tukamethera thoko maembe maima ciringi 6 per kilo magathi kinya 22 shillings per kilo no kimera giki ni kwagaire na kachallenge otoguo waiga urakora maembe maingi ni mora thirikari na hota guteithia kwa uptake maembe me mothe na ndio uguo tondu ni wega gukiaria horo wa monani wa kanitha ndio wa kanitha ni kwa jadekere mutongoria wa kanitha ni ngenda kwaria horo wa ma kachallenge kau karari ho no riu budget ino tureka ni tura put into place maundu macio kimera kiu kingi ni njuya arimi maembe matikuona thina ucio kiria tutari tura hota fiu ta county tondu ni thirikari ndio no kuhura biashara ni uguo county imwe ciugaga ati ni kuiga kiganda ithuĩ tarau tura provide mugunda uria twa cokerio ni Delmonte kuria makaria makeji turaiga kundu kugia na industrial park aigithio the mundu ungienda guka kuiga kiganda na ni twa encourage muno andu aria mangioka gwika value addition ya avocado tondu nyingi muno kuria Murang'a avocado ni kuya ambiriirie na njira nene na yarehirwo
nĩ mũtongoria wetagwo George Mwicigi the late arĩ member of parliament wa Tharanja Kandara na Gatanga niwe watũreheire koguo twĩna mĩbango ĩyo nĩ tũreraigithia ona no nyanĩrĩre njuge tondũ mũgũnda ũcio ndũrĩ ũrathira mũndũ ũngĩenda kũigithia kĩganda nĩoke kũu anengerwo mũgũnda nĩ county aige kĩganda kĩa value addition na so far nĩ gũkĩrĩ na andũ makĩanjĩtie gũka koguo ithuĩ ta county ya Murang'a tondũ nĩ kũĩkaine nĩ kuo avocado ciambĩrĩirie rĩ cigĩcoka gũgĩthiĩ na kũmbĩrwo na kũrĩa kũngĩ rĩ nĩ tũrarora ũhoro ũcio wa avocado tondũ avocado nĩyo tũramĩta green gold ona okorwo gũkĩrĩ na ũici mũingĩ mũno nĩ tũrakĩgeria gwĩkĩra mikakati ũrĩa anake acio marakĩiya avocado ũici ũcio kũnyihanyiha. Aya thank you mweroreri ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ ikua nĩguo tũgĩkorwo tũkĩigua nao ũrĩa gũkĩhuana ũrĩmi kuma kũrĩ atongoria arĩa akĩrĩ nao. Ikua mwarone waku. Nĩ ngatho Kate, nĩ ndakĩigua kũrĩa kaunti ya Murang'a ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na ndathikĩrĩria tondũ ndĩrenda tũke haha harĩ ndagĩta ndaigua kũrĩa Kiambu nĩ maraheana tũcui na tũkũrwe twathi kũrĩa Murang'a kwĩna avocado tũkwamba gũthi kũgĩra icio avocado kwĩ mheshimiwa rĩu reke tũthi gũkũ kaunti-inĩ na kuo ya Nyĩrĩ tũigue na kuo kũu nĩkĩ mũramba kũheana mũira tũrikĩire wa macani nĩkĩ mũrekĩra mũingĩ gwakinya nĩ ũrĩmi. Thengiũ mũno Ikua njuge ona ithuĩ tũrĩ agricultural county nĩ tũkoretwo tũgĩsupport arĩmi mũno makĩria especially niĩ as a person ta MCA wa kũrĩa Kĩrĩmũkũyũ na nikio ngoretwo ndi chairman wa agriculture committee wa mbere kule gwitu turi makahwa turi avocado na nitukiri horo wa livestock ta mburi na iria na ng'ombe na maundu maria mangi taru wingi kuhe example ta gwitu gwakwa wodia area thuritwo bona Ikua production itu ya kahwa iracokete thi igathi up to 2.5 million kg of cherry kilo milioni 2.5 na ndina factory iko 10 factory koguo na average factory irarutaga kindu 250,000 weka mathafu macio kona factory imwe iraruta even less than 50,000 factory icio economically ni kuhingo cia gikuhingo ndo tingisa sustain giuka kuma 2019 2020 nidaheanire mimera ya kahwa ngiheana thumu ngithomithia anake 200 na ngimahe mimera ngimahe thumu fertilizer ngimahe dawa na ningi ngimahe ginya training ngamahire ginya bobo na magathi niguo matuike extension aguteithia arĩmi yangi akuru matari na githomo giki kieru ya kahwa. I want to tell you bona Ikua today last season area turarihirwo kahwa Kĩrĩmũkũyũ 10 factories iturahote gukorwo tugikinya 6.2 million kg of cherry. It is double fold kumahe 2.5 tondu riu kahwa gatika ringi 4 years 5 years kumachua na gutua that encouragement twina moyuthi umwe Joe kijana itagwo ka Charles 31 years of age young man 2019 ndari kahwa today ena itina 350 mwanake ucio ni ahota gutwara over 4,000 kg cia kahwa koguo mundu ucio narihitwo na ciringi 100 ena 400,000 on top of that ni undu wa bobo icio ndamaheire na training mwanake ucio ena arimi ta 20 athiaga o kwao every month na akaheo 1,500 guthi kwa murimi kumuthomithia kumuhurira kumoni uria gwika ena program icio so we ideally into ahota go create job riu target ito ura Kĩrĩmũkũyũ ni every factory kinye minimum of 1 million icio ni 10 million kg of cherry ugi multiply na igana ni 1 billion yoka thiini wa Kĩrĩmũkũyũ. Ikua mbeca icio ciiko uri ciana itiguthoma itiguthoma ni ndongerera kahwa gwakwa ri ni ngugitua ndenyika itonginya nyandike andu kuria factory hindi yengi ni kufuta irafutaga andu to itingihota kuriha no mongerera kahwa ni makwandika andu casuals na makiati duka iria irahingagwo na butchery itari nginya na andu akugura nyama andu mena bia ni cieka atia kwi mundu gwaka nyumba njega arare na ya bao akehiga indakwandika food the electricians so iyo niyo transformation ya twikite kura Kĩrĩmũkũyũ na nyamu yo ni ra replicate ni new KPCU ugira new KPCU irathi all over the Kenya ikiheana seedling ikiheana training na ni ngaigwa very proud at program ndajiririe ni ta MCA wa Nyĩrĩ ati niratwika duplicated the whole of Kenya ati riu ni iratwika as a model ni tukoretwo tukiheana ginya avocado
Tau ndina program ya kuhe ciana ciothe cia junior secondary school cia gwakwa tree seedlings this season. Mbura ĩno ĩtanakinya kura nĩguo cereirwo hanini, tondu ndirenda mwana ũcio ahande mĩtĩ ta 5 kana 10 nigetha agĩthiĩ gũthoma university mwana ũcio na mbeca ingĩmũrĩhĩra university na acoke encourage agriculture. Tora turauga ati challenge ĩngĩ twĩ nayo thĩinĩ wa agriculture nĩ ati our young people nĩ maregete gũthii agriculture. Tora nĩ young farmer haha marenda thuti na na maũndũ ma na ihenya nigetha to encourage our young people as young as they are metikire ku embrace agriculture tondu nĩyo future nigetha arĩa nao mathiĩ gũthoma ũhoro wa food program no tumarehe tuma incorporate ma add value indo ici tura produce. Koguo njĩrĩ nĩ to produce maũndũ maingĩ mũno ikwa na nĩtũgũthiĩ na mbere na gu support. Nĩtũraheanĩte nginya seeds cia kuhanda food ta maize na tukauga andu matigetikire kuoya seeds itarĩ certified tondu kũrĩa ateti mararora kũrĩa mathi magakoroga mbembe ikahũrwo sticker mathi gwĩka ciagana nacio. Certified seed no nginya ihetũkire KEBS na ihetũkire department ya agriculture nigetha i-approve tondu kũgĩa na crop failure arĩmi nĩo magwĩka atĩa mũndũ ti kuma ona kũu agoka akaheana mbembe irathi ikapakwo ikahakwo ragi ikaripackage na igekĩrwo mbica. Maũndũ macio tũtingĩhota gwĩtĩkĩra tondu it is a threat to the food security thĩinĩ wa Nyeri na maũndũ mana mangĩ. Nĩ wakorwo ukiuga wega we ta individual MCA muthure wakĩrĩ mũkũyũ maria wĩkĩte na makĩria ma gũthomithia mbeũ njĩthĩ arĩa marathi gũthomithia arĩmi arĩa angĩ. Nĩ gũtũire extension officers kuma kũrĩ thirikari either national government kana county government arĩa rĩu mararuta wĩra ũcio we ũroya ihinda gũthomithia angĩ makarute. Unfortunately extension officers ni very limited. Ukoraga in a sub county urakora ni mundu umwe. Obviously mundu ucio ndangĩhota gwĩka atĩa. Rĩu kĩrĩa tũrageria nĩ gũtuĩka more innovative tuhone kana tukorwo na andũ metagwo lead farmer na muno young lead farmer to nĩo mena energy nĩo mena internet nĩo mena gĩthomo ma ku understand matrainwo na mafacilitatewo nĩ thirikari mahote gũthiĩ kũrĩ farmer nake ateithĩka rĩ akamũreward. So we indirectly it create jobs and to solve problem ya kwaga extension officers thĩinĩ wa matũra maitũ. Koguo maũndũ macio nĩ tũreka na toguo ndakwĩra niĩ already kwĩna young men mena mbeca thaa ici kwĩna gĩkundi ningĩ maranyitanĩire kĩmwe kĩrauga tũrenda ku roast. I'm looking for a roaster license for them nigetha mahote kahũa kao ma pack ma roast na tũramitwara to the last minute tumagũrĩre nginya tu bike twakũrũria kahũa kau kao tondu thĩna ũrĩa twĩ naguo ikua na nĩ waigua IMCA a Murang'a na Kiambu makiuga ona twaheana ithuĩ ta thirikari tutireka kĩndũ gĩtagwo last mile. Twaheana no tutirahota gwĩka atĩa nĩkĩo ũrona andũ aingĩ moya kĩrĩa ndauma na idea ya kuoya ngũrwe auma ona amĩoe endie athiĩ akanyue njo. Twagĩ gũkorwo na program kuma production nginya last mile na youth aitũ maraga gũthiĩ ngirigaca tondu policy citũ cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ifavour traders andũ arĩa mara trade no horo wa agriculture no itira favor producer. Koguo traders magakorwo maratonga to an extent na o producer no gwĩka atĩa no kũhinyĩrĩrio na mũyuthi wa rita rĩrĩ ũngĩmwĩra atĩ arĩthiaga agatua kahũa na ndaramenya nginya kĩrĩa arona ndarĩka atĩa tondu policy nĩ iraga gwĩka atĩa kwa line producer na trader arĩa marũra biacara hau na andũ ta middlemen na brokers na all that cartels. Twakinya he Njũgũna nĩ agũkorwo agĩtwĩra ũrĩa ahotaga ku deal na middlemen na andũ acio nĩgetha akahota gũcaga. No tutanamba tũthi hau reke twambe tũthi kũrĩa kwanyu kaunti-inĩ ya Nyeri tucemanie na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Mwangi. Kũrĩa nĩ kũrarĩ na ũhoro na ndĩrakĩmenya wĩ mũikarĩri gĩtĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa kahũa. Twambe tũigue maũndũ kaunti-inĩ ya Nyeri maikarĩte atĩa. Mwangi mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno ikuana Kate mũrĩ mwena ũcio wa studio na ndereti-inĩ itũ ya ũmũthĩ ĩgiĩ watho wa kahũa ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ President William Ruto thutha wa Akenya gũkĩruta kana arĩmi a kahũa gũkĩruta mawoni mao megiĩ ũrĩa mangĩkĩenda thũgũrĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere tũkorwo tũkĩaranĩria na mũhũri biacara na mũrĩmi ũkoragwo thũgũrĩ-inĩ ĩno na biacara ya ũrĩmi na wendia wa kahũa mũndũ wĩtagwo Gĩthĩnji Tropical na tũkwambĩrĩria na watho ũyũ ũguo ũrahĩtũkirio nĩ thirikari kana nĩ president rĩ ũkĩte kũguna mũrĩmi na njĩra ihana atĩa? Watho ũyũ nĩ tũgũcokia thirikari ngatho nĩ gũcokia
watho uracokirie institutions igire ya mbere gwitwo Coffee Board of Kenya na rege ni Coffee Research Foundation. Coffee Research Foundation iratukite ne yathira tondu ne ekirwo institution ita Karo na Coffee Board of Kenya igituika ne herio igituika ne irarugamirwo ni kindu gwitwo Agriculture Food Authority. Na ru matire na Board of Directors Coffee Board na ru gwatukire watho mweru ni iracokirie Coffee Board ire ko ina Board of Management, Board of Directors na kwina Board of Directors mako mena besha Coffee Research tuike ne kuheo besha niguo horo research tuike ne kugacirithio makiria mbegu cionekane mbegu njega dawa tuike ni irathimura kwagirire na uguo niguo murimi auteithika. Coffee Research hindi yacuka ne acoka besha uria yari tene na Coffee Board yari tene twacokie mawatho maria mari mega ma tene watho okete 2013 wathondekira Agriculture Food Authority niguthukira wathukire kahua niguo raninite kahua na bwana Githinji mamwe mamendekithia mawatho uyu ni gukuria tani cia kahua iri koragio guku bururi-ini nginyagia tani 101 cia ihinda riri ugitucorera mbica ya watho uyu uri ku kwa ihinda riri no uri urari ho ri ngurani irokagira ha niki murimi wa kahua atarakirimaga githemba kiu ngurani iroka tondu riri ungirendire mbegu cia kuhanda kontaru nginya mundu uraiga nathari ureragwo wa apply muthi ukunina miaka 3 tondu wathi Coffee Research urakora andu macuiti magoti gutire bia na magenda gukora research ni ireko gutire training ya kuthondeka quality factory managers ira mathondeka quality akawa kura factory kutenda mati na Coffee Research wakora hinde kawa gathira mweri wa kana na wakanana training ya horo quality improvement ni ireko icio ni ciathirire na nikio urakora andu aingi quality ya Kenya itu ni athukire ni tondu urakora andu mara promote nginya mundu ta Wachimanda tukana urathi guthondeka quality mundu tari trained tondu Coffee Research ni twaragire tiria mbere turona mogaruruku magitafanio sector-ini ya kahua watho uyu no urariria nginya urugamiriri wa ithei cia kahua iri ikoragwo ikirugamirirwo ni arimi ni murimi eke atia gutigira we mwene ta personal responsibility ni arahota kwiguna na urimi wake undu ria ungikori mwega muno tari ungirora Nairobi Coffee Exchange haraka wakendagirio umuthi mundu angenda kuona kawa wake ura karendio uthi wandike Nairobi Coffee Exchange live on YouTube ni ukuona kawa wake ura kaumire every Tuesday kawa wakendio so ura tene kwera gwaga kuri na mbeca irahithu kuri mundu mareko gutiri we gwaku mugunda no hote kumenya kawa ga factory gaku kaumire mbeca igana wandika Nairobi Coffee Exchange live YouTube uti mundu tona kawa kwina uigiriki mwega muno tondu Nairobi Coffee Exchange ni ya twikire ni yahingurwo na mundu wothe hari ari ona gitua kahua agenda kumenya factory yake kwendagia mbeca igana ni akota kwirorera yes na mwisho murimi ni akubatara gucoka mugunda ni undu wa watho uyu mweru uyu uragikirirwo kirore ni president murimi afatire ndagucoka mugunda ni undu wa watho tukani urekirwo kirore acoke mugunda niguo athondeke mbeca tondu kahua ni kiro kahua ti watho guthondeka utiri watho gathondekwo uhe andu mbeca watho ugathondekwo mwega ni uri gutuma andu mahote ukuhe andu uigiririki wa kurima utiri watho kahe andu mbeca ni mundu acoke mugunda arime kahua kaingi tondu kahua kiro ciaku nicio mbie ciaku no utiri watho kahitukio utuike twa no hitukio wega arimi makona mbeca nyingi utiri urajuga kahua ni kiro tondu ndingikwa ciringi 200 hari kiro imwe na kiro notiri ukuinukia noti so kahua ni kiro cia mundu ti thirikari gathondeka watho arimi magembia ni kiro cia murimi. Thank you muno bwana Githinji na ikua na Kate ucio niguo uge wa arimi a guku kaunti-ini ya Nyeri ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi kuri mwena wa studio gatho muno kama wa Mwangi kuma ku county-ini ya Nyeri na ndathikiriria ndereti ino yothe irathi ona mbere kihutia mbeu njithi ndarahoneka mbeu njithi ndararima challenge cia mbeu njithi na ikio muthenya wa umuthi tukirire na Gen Z thiini wa nyumba tondu agitikirire gwitwa oguo agitwire we niki giatumire ugire njogona ni urimite macani niki giatumire uthi urimi wa macani na hihi urimite macani miaka ta igana macani miaka ena ni diabete todo ya wazazi wangu ulianza sababu ya wazazi wako maremete shai miaka 10 ongea tu Kiswahili ni sawa nikikuchanga sana miaka 10 na niliona vile iliwasaidia na nie de muthomu mono de thomete psychology na technology information technology na bado de rohoine de dete ukurima todo inasaidia sana watu wa kawaida na imeonyesha kuhusu kumea
unajua watu wadogo sahii wanaona unaenda ukulima utakaa mchafu uvae gumboot, wanaona hiyo ndo maisha wanatorokea. Lakini hiyo ndo haijabadilisha dunia, na Kenya hiyo ndo imesaidia watu wengi. Watu wa ofisi ni kidogo kushinda wale wako kwa shamba. Na Mugoda ne Gikuyu atohire ka Gikuyu Mugoda tureme ile itusaidie. Na ado anini I want to tell you ndio ujisaidie. Usiende kutafuta njia mpya. Njia yenye ushajengewa ni kusaidia kuinua akulima na sisi. Kwa nini uliamua kufanya ukulima wa chai? Wa chai nilikuwa naenda kwa shamba nikiwa mdogo, najichukulia ka basket nikieka the buds na naona venye nimefurahi, nasikia vizuri juu naona napeana inapimwa, naambiwa umepeana hii weight na nafurahi sana, nasema nitakuja tena next weekend. So nikipata pesa tena, nilipata pesa kwa hivyo pesa ilikuwa encourage. Nikapata pesa kidogo, nikajiambia watu wanaenda kwa njia mingi ya kuweka pesa zao, but mimi nikaamua acha nikaomba tukashamba kadogo nifanye ukulima, alafu nikaweza kujinunulia hiyo iko kando na nikaanza kumesha shamba yangu. Sasa hivi uko na ekari ngapi za shamba? Sasa ekari ya chai imefika eka 10 yangu, na hiyo ndio nafanyia kazi. Na ya maembe niko na eka kama 8-9. Yes. Kuna future kwa ukulima hasa kwa vijana? Yes, vijana wetu ninaendanga huko kwa shamba. Sasa wamesoma, wanajua kila kitu inahitajika. Hawezi kuja waanze kuambiwa ati kuna hii ni mzuri. Watajiangalia, waweze kusoma, wajue nini nasaidia, na ukulima itakuja kuwa kitu kubwa sana. Na nataka kusema shukrani kwa wanasiasa wetu wenye wamekuja na wenye wana encourage young people, na tunajua wao hata wao wanaweza kuwa wakulima na wamekuwa wakulima na wanajua faida. Asante sana. Hatukiri na beoje leo kwa thini wa studio. Ni urake igwa ona Gikuyu kia Mutwara Cenga akiri ona fata wa ukiereria shikige mainie no rimi. Reke njoke kuriwe nigetha tukorwo tugithie mwena uri ungituma briki. No mwire tuthiete ri. Ni ndaigwa kuria county-ini ya Nyeri uhoro wa macani. Na ndaigwa we ukiuga uria uteithirie ringi kuma kiro iria murathimaga hau gabere na igakorwo ciongererekeire. Umuthi uyu ihinda rirathiete ho ni twiriga kuona cira wa kirikuria kundu gugwitwo Kirinyaga, andu makirurungana ni undu wa ceci na andu gukorwo ni marahinyiririo na uhoro uria wa urihi wa direct na M-Pesa. Ndeto yacokire guikara atia? Thank you bona ikua na itanathi hau ni ngwenda kwamba encourage young farmer haha na njuge the future of Kenya is agriculture, na youth no nginya metikire ku embrace agriculture, marehe their technology, their energy thĩinĩ wa agriculture, ma revolutionize agriculture. Na ithuĩ ta policy makers no nginya tuhote gwĩkĩra policy ira favor na ira attract young people in agriculture. Otherwise twaga gwĩka ũguo nĩ tũkũraga backbone itũ ya economy. Njuge wa mbere, njuge harĩa mũndũ ũcio uma harĩa sorry nĩ kuga tondũ ti mũrĩmi, nĩ mwendia wa kahũa, za broker. Na njuge andũ arĩa matwarĩte igoti kũrĩa Kirugwea ti farmers, tondu watho uria wariho wa proposaga the brokerage fee iria rihagwo andu aria mendagia kahua kana marketers itige gukorwo iri 2.5 to 3% ethie to 1%. The brokerage makinyita farmers iganona makimahe mbeca na few committee member marihitwo ni factories magithitanga ati gutiekirwo public participation. Na riu as we speak farmers marathi na mbere kuriha kindu gitagwo 2.5 to 3% brokerage fees ya mbeca ciothe ciendagio thiini wa kahua. Ta riu ngiro analysis ya kahua kana radio la season ikwa turendiria around 48 billion. Let's say 50 billion ni undu wa ku simplify mathabu tondu ni njugaga figures don't lie. Ugika 3% ya 50 billion it is 1.5 billion irathire na andu metagwo brokerage firm. In Kenya, brokerage firm iria registered, there are only 12.
koguo hari andu 12 maragaire 1.5 billion thini wa bũrũri witũ wa Kenya no korwo watho ũcio nĩ wathire through ethi 1%, it could be have 500,000 koguo nĩtũngĩracevire 1 billion ĩngĩracokire kũrĩ arĩ. So there are no farmers, estate farmers. Na rĩu ũhoro wa farmers kũheagwo ciringi 500 nĩ andũ arĩa mendagia kahũa na arĩa mena interest, makamuhe 500 moka mũga support kĩndũ mũga celebrate, ukona andũ mara celebrate na nĩ farmers. Nĩ tondũ farmers arĩa tũrenda maingĩre thaa ici, they are young farmers, people who can interpret law. Tondũ ngĩrora farmers aitu tondũ nĩ akũrũ matiathomete, they have been taken advantage for so many years. Na nĩkĩo tũkoretwo twĩ thutha. Andũ magauka makahenia atumia a mĩaka 60 magatũra meragwo makahenio tondũ mũrĩmi wa kahũa no aumaga mũciĩ ikua o ikĩrĩa arathiĩ kũhetũkia. Ona metwo mĩcemanio mathiaga mo ikĩrĩa marathiĩ kwĩkata kũhetũkia tondũ ndoe nĩ ũrĩa no ndaragĩa na opinion mũndũ wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, this is the way to go. Na nĩkĩo ndĩrauga policies na watho ticio tũrabatara mũno nĩ character ya andũ arĩa maraingĩra into those offices. No twĩkĩre nginya watho mwega, no andũ arĩa mekĩrwo rĩ matirĩ na bata na arĩmi mathiĩ gũthondeka koguo tũrĩcokaga in the whole cycle tũrĩ complainaga. Ta rĩu watho ũcio ũrahetũkirio. Reke twĩke atĩrĩrĩ mũhecimiwa, twambe tũthiĩ breaki nĩgetha twacoka tũingĩre rĩu watho-inĩ ũcio ũrahetũkirio na tũrore kũri establish board ĩno rĩ nĩ kũrĩ na ũndũ guoka gũteithia makĩria kũrĩ mũrĩmi na tũkĩrore nginya broker ya hihi kana act ĩno nĩ harĩ ũndũ ĩgũteithia. Reke twambe tũikĩrie nĩgetha twacokerie nĩ tũkũrikĩra makĩria. Nĩ tũracoka thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya nĩgetha twacoka Kate nake ambe akĩoe mwaro. Marubani wametambua skills za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Chen, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia naisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye anacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Hihi we hau ugetha handũ ngĩigithia kana handũ ngĩikara gũkũ mwena wa Naco Kikuyu twĩna broti cia 50 by 100 iria iriganĩtie na barabara ya Ngong ũgĩthiĩ Suswa Kikuyu mwena wa Mĩkũyũ-inĩ. Thogora nĩ mũbacĩrĩre na no ciringi 420 warĩha cash kana ũrĩhe na installment wambĩrĩrie na deposit ya ciringi 30,000 balance ũrĩhage o kahora na mĩeri 12. Kwerirwo gĩthaka gĩtigunaga mumi kĩgunaga mũki. Wegĩre broti yaku kuma kũrĩ ithuĩ tondũ iroto itietagĩrĩra. Tũhũrĩre thimũ 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Sinasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 hash. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Nikihete shule borati demo kejiguithia. Uhepa tole kwa gũthomera watho. Gũthomera watho. Ndakuhoya ororathima kihiko kia andu akane kuona baba wanyu ugituthuraga icajama. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta.
mutharaba niguo ruri ruria Jesu amurire na kwambwo ho iguru. Amwe ni mamuiguagira tha na makona ndabatie gukua. Noyo njira iria Ngai acagurite nigetha tukahonokio. Mona ta egutumbuka atakinyite riambiro, Simon Mokurene akimuteithia mutharaba na nikio o Jumaa turi gutwaraga itithio 14 cia njira ya mutharaba na gucoka gutiriha na igongona ikaru ria mitha. Nitacokereria mwiroreri tuthie na ndereti tukuria muthenya wa muthi turamurika icigie urimi kuria matura-ini na tugithia na mbere na ndereti tunyambe ndamburi aria marathi na mbere gutwirorera na gutuma ciuria. Eric Mwaniki kuria mwena wa Canada raiga ni ararumira ndereti na arenda ageithirio MCA wa guku bururi-ini uria ni ndagita kana mureithi ndagita kuria kiri Mukuyu. Nake Jennifer Jerry arauga tumugeithirie MCA wa kwao Gacui akaiga good debate. Ona Mark Sharago ona kiarauga Gacui ni MCA wao na ni araruta wira. No tugithi na mbere na ndereti tu Gacui tu kwa jia na enda igua ukirwo wira no rutete. Ihi no gitutaririe we gwaku ni makinya mariku tacukite na makiria ari gukinyaniria tabarira iria ingiteithiriria murimi kuria matura-ini na kumuteithiriria niguo agatigirira ati ni arona faita ya urimi wake na thigino yake ndirorera tondu rimwe ni ukora murimi ni akirima no indi guoka ni kumiria magetha ni thina rimwe magathukira farafara nundu wa farafara guthuka. Ihi ni tabarira iriku ukinyanirie gwaku guteithia arimi na oho no ngihutia Murang'a no tuteithie? Okay, wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho ni undu acio maratwirorera na no wega hindi ya mundu ekite wega ngirwo ni areka wega thia na mbere na gwika wega makiria. Na njuge ithuĩ ta Murang'a ngiaria ta county ni ngugite ngihingura debate ino ni ngugite ithuĩ ta county ni turahotire ku provide mugunda wa investors aria meoka mahingure factory tondu kioneki gitu ni in the next 20 years Murang'a gakorwo ihana uria Thika yahanaga tene ma industry maihurite kuu. Na njira yo ni guteithia murimi bitu okorwo ni wa avocado factory ya hingurwo haria ma avocado maripakagirwo na magathambirio na aria marahinya maguta makahinya ni kuonania gatagati ka murimi na manufacturer ni hehera andu aya ingi meha gatagati-ini. Uguo ni kuonania bei kana thogora wa ikondo riu ni gukihaica. Undu ucio ngienda kuga na to makorofia peke yake ni gugwetete kinya maembe ona tureciria no tura encourage andu aria mangioka mahingure factory cia kwa add value tumarigo to ngithie kuria gwitu Maragwa ni gukora marigo ni makome maingi muno mahana ta kuria Githii. On top of that murimi ona ngirima indo age bara njega indo icio cituĩkaga cia tũhũ na ngerekano njega nĩ kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua nĩyo tuga nĩyo food basket ya gĩcigo gĩkĩ no ũkoraga hingo ciothe andũ acio marakaya bara na gũtirĩ thirikari ona ĩmwe ĩrĩ yoka ĩgeciria andũ acio a Nyandarua ũrĩa mangĩteithio tondu okorwo nĩ waru ũrĩa mũingĩ mũno minji karati ciothe ciuma Nyandarua. Ithuĩ ta Murang'a county ona okorwo hihi thirikari neno ĩkĩregaga na mbeca cia barabara ni tugeretie muno kugeria guthondeka bara na ngiaria horo watagwa kwa kihumbu-ini bara nyingi ni iria ci passable kana ona kurite mbura bara nyingi ni iragereka na iria taragereka to ni gutikia gitemwe kana igiri icio ni iria ci cia thirikari nene no tutunge twamikira tuothe turia njagi no guthondeka ni thondekete na no kuri ingi cikina tu challenge tunini turenda gucoka kuo thini wa budget ino tutana rikia nigetha tuhote gugicithondeka uria kwagirire. Ni no kindu kiria ingenda kuga njoke okure kwi mbeũ njithi wa mbere mwanake uria murimi ndona murimi serious na taru kuria gwitu kuri ona arimi ethi mathondekete expo agriculture expo kuria andu magathie gutrainwo na the new methods kuria Kirwara high school mweri 20 na ni anake anini muno matongoretio ni mwanake twitaga Rocky ona ni ngathie guthomanie niki kiu marathomithio na ni ngama support haria ngahota mweri 20 kwa kwenda ku nigetha mwanake uria murimi amenye nduri wike kwina arimi ingi muno na njoke ndi my encourage ithuĩ twiragwo ati waria ruga yaku ni ukabira ni ciana ciakwa ni ciaragia Githungu na Githweri no ndicibocaga no kinya ciaria Gikuyu. Kwa hiyo ni gwenda challenge mbeũ njithi
Mwachamira ni mtumwa ni wega andu me train uguo no ne agenia to ne ageria go strain no message yake ne akinya mucie ni kire ngenda kuga challenge iria sina aremi thiini wa bururi uyu na muheshimiwa wa kuri gwitwo ndagita ni agenia muno na kende muhoyagira Ngai uria na ndiramwirire ndimuigirira moko tondu mundu acaguritwo maita matatu akanywa muma kuria assembly maita matatu ri uria no ndimumbe moko Ngai amuteithia anena nenehe tondu uhoro kwanja wa kahua ni ari uge muingi muno tondu ni murata wakwa ni tukiaragia muno njuge challenges icio oiga muno ni policies iria thirikari ikoragwo nacio tondu ni nyonaga thirikari ififaga andu aria marahura biacara na indo cia murimi ungithie mabũrũri ma nanja ngari iria nene muno wa ma V8 ititwaragwo ni ateti ikoragwo igitwarwo ni arimi tondu arimi mambĩrĩire direction iyo mwanake mukulima mdogo akiuga na ugakora murimi ni urakinywo ni mbeca iria nyingi muno thiini wa indo iria ararima tariu ngirora example ya ikondobia ri avocado koraga gwitu murimi ni agurirwo uri wagurirwo mbeca nyingi muno wagurirwo ciringi 15 hindi yo mundu ucio ni aretea muno wagurirwo goro tondu maingi magurwo ciringi 7 5 na ringi 3 wathie shelf-ini ruraya wa convert into dollars ikorobia riu na riraima ciringi 200 kana 3 na rimete goko no murimi akinyirwo ni ciringi 5 kana 7 koguo ni ngenda kuga thirikari nene na muno tondu kwi policy county government igithondeka cikorwo itiratwarana na the national government na katiba ni yugite uguo ituike cia wira watu koguo no njuge national government irore murimi muno tondu uguo tugire future ya Kenya ni urimi tondu gikorwo ni cikuaga over 20% ya economy ri thiru akiona kundu kutungihota kuhingura mieke mingi ya mawira na tuthondeke utonga muingi muno Thengi muno Gacui na he mundu ayeretwo Gideon Waikao arauga kuria Ndaragwa arauga we ati nima atongoria ao aku Ndaragwa o hamwe na kaunti yothe ya Nyandarua ni magwithitie tondu ni makierutagira no hau hakumiria niho thina ugikoragwo turare kuria nako kaunti ni ya Kiambu nawe no nyende kama ututaririe hihi na inywe ni mitaratara iriku mugathikite niguo guteithiriria murimi gukiumiria magetha make na oho gutigirira ati ena kahinda kega ni arikia kurima ni kuona faita ya thigino yake Gociria thank you Kate wa mbere kuria gwitu Kiambu uria njugire urimi ukoragwo icigo itiganite fara cia matura ni ikoretwo ci challenge nene na niturakigeria kuga tugithondeke storm water drains niguo fara itige guthuka na tuite maramu iria ciagiriire ka program kau kwaria njugire njaragia ma uhoro wa mani ati ni karagithi kahora naigua mweshimiwa uria athondekete fara cia matura mena munyaka muno kuria kwone mari ward fund unfortunately Kiambu tutikona ward fund but taru kuria itura ritagwo Kiawa Magira Ndagureti ndakwira Ndagureti ni kuo kuria guthinjagwo nyama iria nyingi muno na i ward ya Gikuyu nitugeretie guthondeka tondu tene andu ni marari na thina muno kuira na riu fara iyo ni passable ona mbura yothe yurite na handu herega guthuka reri haria Thogoto ni hau hakuhi na Ndagureti uguo fara icio nitugeretie guthondeka na no turagithi na mbere guthondeka na he challenge ta kuria gwitu Kikuyu national government to give credit where it's due national government ni thondekete fara muno especially the main roads cia ku interconnect matura na kids ndiwe kana negura he controversy doiga affordable houses igiakwo idea yari ati andu matige gwaturanga migunda yao especially ta ithue Gikuyu ni ithue Kikuyu sub county we are among the few bedrooms cia Nairobi uguo rakora mundu okandiko wira Nairobi oimete kuraihu ndangihota kuinuka okakombora gwitu uguo ni turangire migunda muno idea yari ati handu ha gwaturanga migunda nie kimwana giakwa kia Gimara ndikigurire ka affordable house na kuria Gikuyu gukiri gwake nitukuona njwe nitureke discuss on another day no kiria yatuma ndehe agenda iyo nitondu kuria gwitu kundu gwitagwo Kari nikurako kindu gitagwo Agri City Kenya Agricultural Research Institute 200 acres wa hived ugu harako affordable houses na hau kado hako Agri City na idea no game implement oria envisaged no ituteithie tondu tukona value addition na kuria gwitu Gikuyu twi strategically located ati mundu no to access oimite naro kwagereire ya Mutarakwa okere muru ingire Gikuyu no ugere southern bypass na Karen koguo andu aingi moka Nairobi matire na irio
uguo ni tukumenderia matumbi tugathi tuka package waru tugagiciua wega tugeka value addition so those are the things we are implementing na icio tingano ucio ni undu wambiriirie ni undu urathi na mbere Agri-City yo ni ta area toigwa Murang'a marathondeka kiria smart city no ya urimi riu itu ni urimi specifically urimi uhoro wa urimi tondu kuu nikuo kwina ikatangiri igiri cia mugunda wa kari kuria mekaga research ya ng'ombe uguo ni kuga tondu mena mugunda na infrastructure ciekuo ri value addition igukorwo ihuthu na niho ngwirire kundu ta Ndagureti ta unyama ukoraga tatho uria uteagwo kuu uitagwo Nairobi River na niturari uhoro wa gutheria rui handu hoguo nituroiga ungirogotwo uthie wikwo value addition tondu ndugigituika thumu umite ng'ombe-ini niyo ni mitaratara twinayo na county oko ni twanjuri horo wa Kiambuti wa Gikuyu oko ni kuria wa Ruhiu farm already kwina city kwina industrial park cirako na value addition chain value addition ni iragithi na mbere na mbeca ici heanitwo na World Bank in collaboration with the county government na World Bank ni playete role nene muno Kiambu tondu ni reka a lot of training programs cia arimi na ningwirire njokere ringi ni mokire county ngima makifund farmers maheo technical skills na farmers yacio magathi magatuika lead kwa matura na tau kuria Gikuyu twina sako irambiriirio ni arimi na maraheo seed capital na World Bank na county government ina arimi 1,000 andu aria riu mara save niguo mahote ku empower each other na no encourage onani andu agwito Gikuyu kuria Baraniki kiawa magira na udire toko nikuo urimi we muingi maregister sako-ini iyo to ni kuhota guguteithia kuona mbeca cia na ihenya at low interest so those icio nicio initiatives iria twina cio na uhoro wa mai Kate water pans ni very important au bure no eroira ni twaragia uhoro wa climate change but tugacoka tukanege no uhoro wa flooding no ni take deliberate steps cia gwaka water pans niguo twike irrigation tondu ni kuratuika the future is in agriculture the future is in farming no tutangikorwo tukiharvest mai ati mai maria mothe maroka marorira thi no kurira turarira tutigokorwo tu prepare so proactively kuria gwitu Gikuyu ni kurako kuria kundu gwitagwo Karai ni kurako dams kana water pans na icio irako ni national government na irateithia arimi makanyitana na magacoka mageka piping atiriria kwara of course ndakwira kuria tau kuria kundu gwitagwo Nashu migunda ni kwetigarite to ni twagia turangire twatuika cash crop itu ni manyumba Kikuyu na kino cash crop na Rwaka cash crop itu ni manyumba gukomborithia no ri kwe matura na ni wega ha mitambo ine jokerie mweshimwe itu kimano icio ngatho to ni atuhingurire fara muno kundu gwitagwo Nashu kunyitana na kuria Suswa na Ngong'u ugakora mundu ena mugunda eka 10 mugunda ucio ndurari na wira no ruto ndi kurahingurirwo fara na kurako water pans ni tukuhota kurima thank you thank you mweroreri ucio ni kama uforo ni MCA wa kuria Kikuyu na hinda-ini reto guthie mwena uria ungi kurikua no tugithiaga Double Benson nyingi mwena Patrick Pato o hamwe na Dr. Kiongo Vision Farm Naikuru uria arauga no mawatho tu magirirwo kurorwo ikwa mwarone wako ani gatho Kate ni toy korwo tugimuthikiriria no ria muragithi na mbere ndirakiona na ukuri andu mathiete na mbere gutwandikira Njuguna Ngomba ndirakiona mundu urauga ni Gen Z representation big up ni wakiruta wira mwega ni gukiakirisha mbeu njithi na waheshimiwa aria mukiri studio ndirona mukigwetetwo haha ndigo kimugweta ringi no ni murakiona ni muraruta wira mwega ndeke twambe tuke hariwe Ngomba nigetha njoke he mheshimiwa haria ngumurengeire ni undu riku ucio uraigwa wita mbeu njithi kama kijana yenye serikali inafaa kufanya niguo muhote gukura na muhote kuingira urimi-ini makiria nini hiyo unaweza himiza serikali kufanya? Mimi ninaweza sema kuna ile picha yenye imeonyeshana kuhusu ukulima na inaonyeshananga mama mzee ama mama kwa soko na mkulima mdogo akiona hiyo anaona mimi sitambuliki kama mkulima. Mimi ni wale wazee wanatambulika sana. Na mimi ningependa
wakuwe na hizo programs. Nimefurahi sana waheshimiwa wakisema vile kuna mikakati zinaekwa ya watu wadogo kuweza kuwa wakulima, kwa sababu hiyo inawaimarisha, inawapea nguvu, kwa sababu inaonyesha kuna watu wanajali ukulima yao, hata ikuwe kidogo bado itamea na tutaendelea kumea kama nchi. Yes. Umesema wewe umesoma ama kijana. Masomo ina faida gani kwa ukulima? Masomo inasaidia sana. Mimi nimesoma British na nimeweza kujua sana kuhusu ukulima enye bado haijaimarika sana, kuhusu fertilizer zenye zinafanya kwa msimu mgani na msimu mwingine. Nimeweza kujua mbona kila aina inafanyika kila baada, kuhusu hewa, anga, unajua. Na hiyo masomo huwa inasaidia, kwa sababu mimi nimejua nikienda kwa wafanyikazi wangu na niwaambie kuna hii inafanyanga hivi, wanaenda wanaambia familia yao, na hivyo ndo tunajua na tukiendelea kujua, na inasaidia sana na watu wadogo. Na asante sana mheshimiwa kwa kusema tumesoma, hatuwezi ibiwa na watu wengine. Tunajua tunahitaji nini, tunajua mikakati tunawezeka kujizuia kwa kuibiwa. Na mimi ningeomba tusaidiwe na a system enye sisi kama wakulima wadogo tunaweza enda, kama vijana wadogo tunaweza enda tuseme tunahitaji hii project ifanyiwe kwa wakulima na watusikize. Yes. Asante sana. Tutaendelea na pia tuthie tukimenyaga maingi o githomaga o gikuyu. Togo kuona kuona tugithomithia ithe ndwakigura tararia. Mheshimiwa reke tuke kuriwe. Tumahe kiuria tukuranitie. Reestablishment ya body ni hari maundu igucenjia. Thank you muno ikwa juge he wathora central ni president last week uretwo Coffee Act 2023 na watho ni ura propose kahua kaume 2023 ka 2026 it was an amendment na watho yo urare gutie kindu gitagwo AFA, Agriculture Food Authority. Tondu AFA era interchange na kindu gitagwo Coffee Board of Kenya, na tena ni kwali kindu gitagwo Coffee Board of Kenya. Board hiyo igukorwo ikidiru no horo wa kahua specifically itako interfere na AFA era diraga nginya na maize, indo ici ciothe nginya cia food crop, na koguo matigira hotire gutuika specialize muno nayo. Koguo eyo ni kaundu kega tondu board hiyo ni gukorwo specialize no horo wa marketing, ku market kahua gaitu abroad na gwika kindu gitagwo coffee development. No kindu kiria ndira notire gigukorwo gikihinyiriria arimi ni ati AFA ni rafandwo ni arimi na ikufandwo na 2% levy ya mbeca ciothe irendio thina wa kahua. No mbeca ici ciracoka na ikagayanio kuri kandu gitagwo Coffee Research Institute nigetha ihote gwika research ya new emerging seedlings ya kahua na maundu macio na training, na iracoka iragaira andu metagwo commodity fund. Commodity fund ni ta fengire itasapotaga arimi na affordable credit, na no jere youth magerie guthie towards that direction. Tawe no hote kwa saithio ni commodity fund, you can visit magakuhe mbeca at 3% which is affordable, tondu kindu kingi kiragia arimi ni kindu affordable credit. Koguo ni afu 20% ya 2% yo ya ciothe ona county government ni raheo nigetha ihote gu support arimi thini wa extension na crop husbandry, tondu agriculture horo wa agriculture na husbandry devolved. Uarora levy ya 2% na nigukwirite hena levy ingi ya 3% iri hagwo brokerage fee, ni hari kindu gitagwo milling charges, hari horo wa transportation. Koguo in terms of mbeca iria ciacoka kuri arimi he mbeca cia nyiha kuri arimi. No mbeca kurevi ti mahitia, uru ni kurevi mbeca no itirateithia murimi. Na kio njugire problem itu ti policy, ni characters iria tugwikira haria ka mena interest ya guteithia murimi kama athii ku enrich na gwitogia. Riu he kindu ndenda twaririe horo wa kindu gitagwo commodity fund, irauga ikuoya 15% ya mbia icio as what we call coffee stabilization fund, stabilize prices. Na gwiciria nie uria ndingienda kuga ni ati policy yo nigetha implement kana watho ucio nigetha implement ni ukwenda kurehe regulation, na ni ndina proposal ndingienda ku make to the National Assembly. Regulation hiyo ni ati kahua gaitu kara twendirie last year ni guheanite kairio around 50 billion, mbeca ciothe ciarihirwo cigioka gugu. National Assembly ethie
tondu twina watho ra back ithi appropriate 50 billion thini wa budget itu ya bururi ikire hari commodity fund niguo mbeca icio na icirarevo ri murimi atige kuigagirwo mbeca ciake mwaka mugima tondu reke ngwire ona tukiugaga yuthi ni makuri makahwa yuthi ndangiri makahwa kuma April akarihwo April na nikio kireko kindu gitagwo coffee hawking tondu we ni utwite kahwa mbeca cie bengi thaici mbeca cie bengi tondu kahwa almost 90% ya kahwa kare gothe gatwitwo ni kendie no ndungirihwo niki kiragirio rihwo isi ito watho ucio ndirakwirire marokire marahenio ni broker marahenio ngauriri hago na M-Pesa ngaki na riu mareragwo mbeca cigayanio 80% ya mbia cia murimi no arihwo onoko ni interval andu aria me haria management committee makariha kuringana na mbia na kuringana kiria mundu atwarite na iko wina thire wa security wa guarantee to ni society ukarengwo turithi turihagwo mishara na pay slip tondu riu murimi areria kahwa ni undu wa riri coffee hawking ikwa wenu watu warire kahwa no nduri na irio cia kuria ugiona mundu uguhe ciringi 80 mukohoro ri indu gukiendia no mbeca ciefe na wathi kugira advance raria kuhewa advance na interest no mbeca cieke ciefeki so ni ndiraugaga propose commodity fund tondu ni areho thini wa watho as a coffee price stabilization to appropriate kindu gitagwo seed capital ta 50 billion cingire hau murimi atwara kahwa karihagwo no ko ne monthly oko ne tukuga na igana minimum wabe uri hau watu wara ko twalete kilo ngiri mweri ucio ugathi ugafeshro from that seed kahwa kendio aiko kendio gafesh 120 igana rigacoka haria 120 ukahewe ribo bonus nigetha murimi ahote kugia na mbeca cia kugura ndawa tondu kindu kiria kiagia murimi ningi ni farm input kahwa ungia kuhura kigunyo ni no gigukunina na kahwa na riu kahwa wathie duka urakora no kwenderio wathi kure factory andu aria ma agrovate manyitanite ku na andu aria mareha ndawa makarehe ndawa iria itari njega to marenda kugia na cut na biashara we murimi agathi akahenio kaheo ndawa na ndiratuika effective to ndaramenya no korwo ni uraheo mbia icio ugutwika motivated omweri uri ndaa gutwara kirongiri ukamboka ne wigana ria kahwa kendio gakinya 150 130 ciringi 30 ukaneo at the end of the year as bonuses na ciringi icio igana igacoka hau koguo no nginya twike a deliberate move as a national assembly ni ndirada kuma request you must put a seed capital ikirwo haha as a commodity fund tondu riu twina watho uratuteithia ku effect that change leo no gutungihota ku guarantee andu uria twamereire at minimum guarantee return no tikwiragira andu in politics no moingira mutrenda go effect maundu and it's so simple tondu budget ya 4 trillion what is 50 billion na nyamu yo tondu ni rarengo kareveka wi guthie ebuildete ndinginyiha no yaga gwikwo uguo murithie ebuild na icoke thire twambiririe kuriha murimi uria gutagirire koguo ni ngwenda kuga andu aria makuheo wira uyu wa kahwa tondu riu lobbying ni yambiriirie riu ici ni itairathondekwo hena lobbying riu cia ma chairman members ni yambiriirie riu nigetha makiingira hau makoro me very serious na mateithie murimi na tuhote nginya ku effect change uria twa propose ite hindi atwari na Rigathi wa Gachagua tukiuga brokerage fee yume from 3% ikinya 1%. Kindu kiria kingi propose to ni wa watho ni ati coffee society citu kana factories he kindu gitagwo operation cost ira capital at 20%, watho uyu ura ukapire at 10%. To me that is okay tondu ni kuga riu kire turamenya ni ati 10% ici ri no ho tukuruta milling charge no ho transportation tondu ni agi ku eri definite koguo watho ti definite nigetha tuhote gu safeguard na cooling fence at least 90% ya bia cio cendio thiini wa coffee exchange igako irathi kwi murimi then tukire seed capital in a way ati murimi uyu ni akurihwo regularly utakurugamia operations ya society tondu thirikari ni ku appropriate mbeca thiini wa commodity fund. Iyo no solution to grehe na to encourage andu magire makahwa ginya kaigehe andu magie mbeca andu mabi anake mabi gwika value addition transporters mone wira duka citu ikure tondu andu mena mbeca koguo na njira nguhi ni ukorwo igithondeka mawira
if it is done in the right way. Niguo dauga regulation cioka irorwo to make sure at implementation yayo ne kore agree nigetha twike effective. Otherwise ko gutigwo ugu hana no drone any change igukorwo igika na hota gukorwo ni mbeca aruta he murimi makeria tondu kwina level ya imposo itarariho ya 2%. Mekayega muno ndagita ni gucokia kiuria kiu na njira nyandanduku ona kuri mwiroreri uria na no murimi wa kahwa na to kuria kaunti-ini ya Nyeri tondu bururi-ini tukiri na arimi ingi a kahwa. Reke tombe tuikirie nigetha twacoka hani tucoke na mbeu njithi muira tuthiete mwena uria ungi wa kit. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twithie ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe toraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Andũ erĩ mahatĩte nyũmba-inĩ ĩramomokire Westlands na marethanwo nao. Igoti rĩa Kiambu gwathana ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Boy Committee ũtabanie gĩthurano. Na nyiti itemi ũkuui-inĩ wa matatũ na nyuki gũthomithio ciĩgiĩ insurance. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek iyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Sonamu reke ngwire kabanie nyingire thina-ini handu hangoragwo ngahiha-ini. Maundu maria mothe wekire kwa ihinda riu ndionaga mari na bata tondu ni uramenya we nduri wanjitikira na wira wakwa. Registration ni njikite na thutha wa thikũ 2 tukahikaniria hekaro-ini ya Lakshmi. Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta nĩ ronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kawa bora na Agvanta.
ngatho nyingĩ mũno nĩ atĩ toguo ũratarĩria ũngĩrora mũno no ũrĩa kwĩragwo nĩ atĩ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri gũkũ Kenya na koguo andũ aingĩ nĩ matigĩte mabiacara mao na makaingĩra mĩgũnda-inĩ kũrĩma no ũrĩmi ũyũ wĩna makua na mariũka na o mũthenya o mũrĩmi nĩ arageria gwĩka ũrĩa angĩhota nĩguo gũtigĩrĩra nĩ athondeka kĩng'otore makĩria ũrĩmi-inĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ tũgacera mũgũnda-inĩ ũyũ wĩ gũkũ Kabete na hihi no ngwĩre ndoka ndakora gũkũ hatirĩ ng'ombe ĩtarĩ na mũgathĩ ũcio nĩ wake na ũragũteithia atĩa wa mbere hamarĩtwo njĩtagwo Josephat Njiro na famu ĩtagwo Wanji Dairy Farm ĩ Kabete na nĩ famu ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ AI nĩ artificial intelligence na nĩ thutha wa kũgiĩka mũno nĩ challenges iria kana mathĩna maingĩ tũkoretwo namo twĩta arĩmi a ng'ombe cia iria nĩ ngoretwo ndĩ ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria kwa mĩaka 18 ndambirie ndĩ mũndũ mũnini mũno nginya hau nginyĩte na wathiĩ kũgũra irio wena ikonia ũrerwo rĩna vitamin rĩna protein rĩna kĩrĩa gĩothe gĩa kũigana gĩkonia-inĩ rĩu ona wathiĩ kwĩ makambuni marakwĩra irio nĩ njega nĩ ndĩirwo miri njega nĩ mũtugo nĩ mwega no tondũ tiwe ũrĩa ũrĩa rĩ nĩ ng'ombe ĩno ĩrĩ ũrĩa no through system-inĩ ĩno nĩ rahota gũkwĩra mũtugo ũcio nĩ ũrateithia ng'ombe kana ndũramĩteithia tondũ toguo ndakwĩra hau kabere ku understand gĩthĩi kĩa ng'ombe ũrĩa kĩrutaga wĩra nĩ kĩndũ kĩmwe gĩ bata mũno na cost control ya ng'ombe tondũ cost of production is very high thaa ici tũraria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ti mahuti ti mũtu cost ĩ igũrũ no through system ĩno nĩ rahota gũkũ-upgrade na kũria gũkũ-utilize cost ĩrĩa yothe ũrahũthĩra na ng'ombe tondũ nĩ rahota gũ-simplify kĩndũ kĩrĩa ng'ombe ĩrenda na kĩrĩa ĩtarenda koguo kamĩhe kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire warĩkia ũguo wothe nĩ ũgũhota gũkorwo nayo ũkĩona ha kwendia iria rĩaku na thogora ũrĩa wagĩrĩire ĩyo nĩyo challenge ĩmwe tũkoretwo nayo twĩta arĩmi a iria gũtirĩ hĩndĩ bũrũri witũ wa Kenya tũrĩ twahota gũ-control cost ya iria tondũ ithuĩ tũdipendaga na cooperative na cooperative we own the cooperative as farmers no ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ cooperative nĩyo ĩhotaga kũ-make decision ya mũrĩmi no mũrĩmi ndakoragwo na power ya kũ-make decision ya control thogora wa iria whereby hĩndĩ ya mũtu wongererwo thogora rĩ no iria rĩtinongererwo thogora rĩ mũrĩmi nĩ baida arathondeka kana nĩ hathara arathondeka wa kerĩ ithuĩ twĩta arĩmi rĩ o mũndũ wothe akoragwo individual o tondũ ndaiga hau nĩ ithuĩ tũunĩte cooperative no na twathiĩ cooperative tũtirĩ na mũgambo thĩinĩ wa cooperative nĩyo ĩkontroraga thogora wa iria ũrĩa tũkũgũrĩrwo no korwo nĩ tũkorwo tũkĩmenyaga ithuĩ twĩta arĩmi atĩ iria rĩaku ũragũrĩrwo na ciringi 50 55 kana 60 nĩ ũkũhota gwĩka mathabu maku ũmenye ona ũkũhũthĩra mbeca cigana gũthondeka iria thĩinĩ wa ng'ombe ta ĩno no rĩu ithuĩ tũthondekaga iria tũkendia ũtoĩ ũkarĩhwo na ciringi cigana mũico wa mweri koguo kũrĩa ũgũrire ũkuire mũtu ũrĩhe andũ a wĩra maũndũ mau mothe weka mathabu maku mothe ũgakora nĩ hathara tondũ iria ũrendia ũtaramenya ũkũgũrĩrwo na mbeca cigana ta njĩra atĩrĩrĩ mũrĩmi arabatara gwĩka atĩa nĩguo hihi athondeke baida yake na mũtambo ũyũ rĩ harĩ ũndũ ũgũteithia mũrĩmi nĩguo atigĩrĩre nĩ amenya mũigana wa iria rĩrĩa arathondeka harĩ ng'ombe na ũrĩa arĩendia iria rĩake wa mbere nĩ mũrĩmi akorwo na gĩthomo gĩa kũigana ta hakwa mĩaka ĩrĩa yothe ndeithĩtie nĩ arĩmi aingĩ mũno ndeithĩtie mũno magĩũka gwakwa gũthoma na ngathiĩ farms ciao kũmathomithia ũhoro wa ku-understand ũrĩa ng'ombe ĩrenda nĩguo at least wĩikũrũkie ciringi icio 2 kana 3 4 ohe cost yaku ya gũthondeka iria na twarĩkia gwĩka ũguo arĩmi arĩa othe mokĩte gũkũ mena wũira atĩ niĩ ndagũthomithia nĩ ũkũhota ku-understand ng'ombe yaku makĩria na wĩikũrũkie thogora waku wa gũthondeka iria nĩ thank you mũno nĩ atĩ o ũrĩa kũrakĩa noguo arĩmi nao marathiĩ na mbere makĩiyũkagia ũthomi kana gĩthomo gĩa kĩrĩu teo gakĩigua nĩ tekinoronjĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ athondeka ciringi ĩngĩ igũrũ wa ĩrĩa araturaga hau mbere na ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ Kabete ũcio nĩguo uge waku niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki
Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũguo wagĩtũtwarithia na wagĩthoma ũhoro wa technology makĩria rĩrĩa tũrakĩrora ũhoro wa mũcibi ũcio. Njũgũna hihi kiugo gĩaku kĩa mũico, comment yaku ya mũico na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marerorera, ũngĩmera atĩa ĩgiĩ ũrĩmi? Thengiũ mũno Ikua. Nĩ ngwenda kwarĩria mbegu njĩthĩ na nataka kuambia that ukulima ndo kesho, na ndo kesho tunataka. Na kila mtu abadilike juu sisi ndo Kenya. Sisi kama watu, sisi ndo watu wa Kenya na sisi ndo tunafanya Kenya yuko penye imefika. Nataka kuambia kila mtu achukue kura. Jumi niko kadi, wewe uko kadi. Asante sana. Pengine tukitoka kwako, hebu tuambie challenge moja tu ya ukulima ushaipatana nayo. Mimi nimekuwa na maembe nikashindwa kuuza. Ikabidi nimechukua na box. Nikaenda kwa nje nikaanza kusema 20 hadi nikauza na ilikuwa 1,300. Na ikaniimarisha kwa sababu nikaona kama mkulima hii ndo enye producers wanapitia, lakini traders ndo wanatengeneza pesa. Na ningetaka tu tujiimarishe, tujipe nguvu, si ndo wakulima na sisi ndo Kenya. Tutainua hii Kenya yetu. Asante sana. Ucio nake agagĩtwo Njũgũna ngoma nake no akĩigua nĩ mũrĩmi mbeũ njĩthĩ na tũrĩkĩmwĩta rĩngĩ. Mheshimiwa tũtikwaria mũno tondũ tũkwarĩtie. Reke tuge kiugo kĩa mũico. Thengiũ mũno na njuge ũrĩa tũgwĩka ithuĩ nĩ tũrageria ku aggregate small scale farmers moke hamwe maform their association nĩ ũndũ wa issue ta ya indo gũthũka, nĩgetha tũmagũrĩre raika cold room rĩrĩa market yathũka no makorwo makĩiga. Ta rĩu ndĩna group ya Mathĩra Women Agribusiness tũraruta wĩra nao kũrĩa Mathĩra marĩ under association ya Nyeri Women Agribusiness, na twĩna mĩbango ya kũnyitithania 2,000 young women thĩinĩ wa Mathĩra nĩgetha tũhote kũrehe ũrĩmi ta biashara. Andũ matige gwĩka ũrĩmi ta ũndũire, meke ũrĩmi ta biashara. Na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩmasupportaga as a government na as leaders. Thengiũ mũno na andũ akĩrĩ Mũkũyũ, asanteni sana nĩ ũndũ wa kũhe kanya kũmũtungata. Nĩ thengiũ mũno ageni gakwa nĩ kuoya kanya o kau kanini nake ũcio agĩtwo Mheshimiwa Mũrĩithi Ndagĩta Mheshimiwa Mũthure kuma kũrĩa akĩrĩ Mũkũyũ wa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kate, mwaro rĩu nĩ waku. Thengiũ Ikua, nĩ wega mũtina kĩrĩa mathaa maingĩ mũkĩrĩkĩrĩria. Naguo mwena ũyũ mathaa macio matigara mwĩroreri ngũkorwo ngĩhe ageni arĩa twĩnao o mũndũ mweke mũnini agĩkorwo agĩtũhe uge wao wa mũthia na makĩria gũtwĩra hihi nĩ marona ta rũciũ rwa ũrĩmi rũgũkorwo rũgacĩrĩte na makĩria gũka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra o hamwe na thirikari kũgathĩka mawatho marĩa magũkorwo makĩrora mũrĩmi na kũhũrana na tũrĩa nĩme. Gacoi tũkwanjia nawe ũgĩtũyaga uge waku wa mũthia. Nĩ wega mũno Kate, wa mbere nĩ ngwenda kũririkania arĩmi a kũrĩa gwitũ Gatanga nĩ mara-invitwo thĩinĩ wa Gatanga Expo and Agribusiness Forum ĩgakorwo kũrĩa Kĩrwara High School, na thimu yao ya mbeũ njĩthĩ acio nĩ transforming rural economy through innovation. Koguo nĩ ngwĩrĩtwo ndĩma-invite arĩmi othe moke mathome mĩthemba ya ũrĩmi kana njĩra cia ũrĩmi cia kĩrĩu nĩgetha tũhote gũthondeka mbeca. Ngĩrĩkia njuge niĩ no ngũcoka harĩa arĩmi rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa challenges, niĩ nĩ njũĩ arĩmi aingĩ makayaga nĩ ũndũ wa indo iria marahũthĩra thĩinĩ wa ũrĩmi kũgĩa goro. Irio cia ng'ombe, mũndũ ũrarĩma iria, farm inputs, mafertilizer na indo icio ingĩ ciothe. No njũrie thirikari nene tondũ nĩyo ĩkontrolaga maũndũ macio ĩtĩkĩre gũcoka baranginyo maririkana finance bill ĩrĩa yatũmire Gen Z moragwo aingĩ mũno magĩtetia finance bill. Ĩyo nĩyo yatũmire thogora wa indo ũhaice mũno. Ona twerwo atĩ economy ya Kenya nĩ ĩra improve ire, ithuĩ tũ economy rĩtirĩ improve tondũ andũ arĩa maikaraga gũkũ Nairobi maita maingĩ ona mangĩigua mũndũ wĩ kũrĩa gĩcagi akiuga economy nĩ ithũku, meciria araiga nĩ arararĩrire nĩ kũriganĩrwo nĩ kũruga no nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Niĩ ndaigua gũta mũndũ tongoragia kũrĩa macinani na nĩ njũĩ kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Once again no njĩre thirikari ĩrore mathogora ma indo icio nĩgetha cost of production ĩthiĩ thĩ nĩgetha mũrĩmi ahote gwĩteithia. Njokeria andũ kũrĩa gwitũ Kĩhumbu-inĩ ngatho, ndĩmera ndĩmaroraga ta iria rĩ riko nĩ tondũ manathura mũno na niĩ ndamerire ngũmatungata kinya makahota
kuhotwo ni wendo ucio na kiria manjiraga marienda nduike Ngai atuika tondu niwe tuigaga mbere no turituika tondu rucio ni rwa Ngai na njuge Ngai arathime aria othe megutwirораgira ona aria mategutwirораgira na ni megutuiguaga tuguthie na mbere kwaraniria. Thank you. Murari ucio ni Moses Gashoi ni MC wako Kihumbu-ini uguo aiga kuria kaunti ya Murang'a na oho niwe munini wa speaker kaunti ya Murang'a ihinda-ini riri gwe mweke kama uforo kuma kuria mwena wa Kikuyu. Thank you Kate. Na niuge wakwa wa mwisho ni ati mheshimiwa ni aria uhoro wa animal feeds ndakora andikirwo na mutumia etagwo wa Dave kwa kuria Kikuyu akenjira irio cia nguku na irio cia ngombe ina goro muno profit margins ya igathie thi na as a county government nituragiria gwikira mikakati o uguo njugire oro wa subsidies niguo producers a irio cio agwito Kiambu mahote kugia na bigger profit margins matekuongerera thogora hari arimi na njuge chain ya urimi irikaga mundu atwara irio ciake thoko kuria gwito Gikuyu na thogoto ni kuhingurwo na ina cold room niguo we uraruta irio ciaku mugunda watwara thoko ni ukohota gugiciga hau ona ndagureti poleni sana thoko yanyu ni njui ni rugamite niturarehe contractor ngi niguo thoko yo erike na no tugwithi na mbere tukihinguraga mabara ni ndiramenya kuria undire ni arimi airia na mena thina wa bara yo ya haria hahiuhu ona yo niturahanga niguo ithondekwo na uge wakwa wa mwisho biu ni ati haria Kikuyu town nituragiaka modern kiosks na nituragire imwe no nginya to set aside niguo ni ciarimi niguo andu makahota kwendia farm inputs ciao tondu tukire ona thoko kuria Gikuyu na nituragire stalls iria itari na andu aria direct farmers nitukumahe niguo makahota kumira indo ciao na makona ha kwenderia uguo Kate njokeria andu a Kikuyu ngatho ni undu wa kuhe wira na niguthi na mbere ngimutungataga na nigugota mheshimiwa ati mukona thina debafu no na debafu nigoimana gatauro na thabuni niguo njuke ndimutungate na mabara niguthi na mbere kumutetera andu a Kikuyu ni ndamenya twina thina muno wa bara so Ngai wa murathime na nitugugicemania kuu matura-ini. Thank you. Na mbere hatumite gwaku ndiye kana no ukorwo kimenya ni thina uriku ucio reyumiria kuri urimi-ini wa matumbi tondu nitonete mateta gukirikana ati muigana wa matumbi ni uthirite na muno tondu Kiambu nikuo gukikoragwo gukiuma matumbi maria maingi muno thina uraimana ku tondu kurerikana ginya nduka-ini thogora nuranjia kwambatira ni unyihu wamo ni na undu wa mbere the cost of production otoguo ngugite hau mbere tondu murimi urarima matumbi nguko ya layer of course thutha wa mieri 5 kana mieri 6 niguo yambagia kurekia warora kuma gacui gaka ge kanini ginya gatuike ni karambia kurekia cost igakorwo ithiite iguru muno such that ona hari ukambia kwendia matumbi na wendie layer yo yarikia yatiga guturikia ukona ndura break even ndura make faida uguo thina wa mbere ni uhoro wa cost of production na thina wa keri ni uhoro wa tucui the quality ya tucui iria irendio ni Calro na aria angi a Kenchic na ciangi ugakora nguku iria tucui turia marahe andu tutirarekia matumbi na njira iria andu mamenyerete uguo thirikari kana ithuĩ ta county government tunyitanĩte na national government twina responsibility ya kuhakikisha muno cost of production ya irio. Haya. Na kesho mwirariri etagwo kama uforo ni MCA wa kuria Kikuyu kuu ni kaunti-ini ya Kiambu na nitwaikoro tukigwa uge wao ukonainie na urimi wa mithemba itiganite ya mimera na tukirikiriria ndambure andu ana aria ni hamwe na James Thairo araiga ratiorore kuria mwena wa Doha Kata me hamwe na John Kimanio nake mwena ucio wa Doha nake Jane Muthoni Macharia egaturi arageithio ni mwari etagwo Mary Hector na Sylvester Njuguna mwena wa Naikuru na muthia Joyce Wabui ae Naivasha arageithio ni muthuri wake Francis ekuria mwena wa Kata jita Kate Muthoni ngakwendithiria miaraho miega ni ngatho ni undu wa uguo na ndakiona andu aingi marakiuga tukimagethie ndakiona mundu ugitwo tina arakiuga kuria Sukari ndona mundu ugitwo Nancy Nyambura arakiuga ngeithie mundu wa kuria kwao mheshimiwa kuria Kikuyu murithi ndakirwo na hengi gukinyiria ngeithi ni mundu ugwitwo Kanyina wa Minja ndirageithia o mundu umwe nginyie na Monica Wainaina akakiuga ndukariganwo ni mheshimiwa witu niwe munini wa speaker kuria county-ini ya Murang'a. Ngatho cia mwanya Rachel John ndakiona ndumiriri yaku urakiona nawe ni birthday yaku ngwiririe muthenya mwega wa guciarwo happy birthday to you.
biu nawe mwiroreri wa Inoro TV ni ngatho ni undu wa gututua ceceni na bemwe na guturumirira riria cihandire thaa 5 kinya riu ciraikitie kwihanda thaa 7 gĩa na wiroreri mwega ni ritwa riakwa njete guikua wa boci.